No tuguthie na mbere na kuiga mirothi na gutiri watho wa igoti kana mikana egutuinainia. There is no court order in place that has stalled our strike. Ni miario ĩrĩerekereirio nĩ ngwatanĩro ya kĩama kĩa arigitani KMPDU hamwe na kĩama kĩa manathi mũthenya wa ũmũthĩ merũmĩte kĩnina kuga matiracoka wĩra nginya rĩrĩa thirikari ĩkamategera matũ na kũmahingĩria mabataro mao. The strike by the nurses and the clinical officers is still on. We are in the 17th day. Lakini kutupiga, kutufuta kazi haitasaidia mtu, kwa sababu wale mnasema mtawaajiri watakwenda wakapate shida hizi. Yuma mĩario ya gũcokia thutha wa minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe hamwe na kanjũ ya magavana kũruta ndũmĩrĩri yao mũthenya wa ira makĩmarutĩra mĩkana ya ũrĩa wothe ũgwĩkuruhania na mũgomo ũyũ nĩ egũtigithio wĩra narua ta ũrĩa kwahotekeka. For those few who do not turn up for work, we have no choice. We have no choice but to try and get somebody into that place as soon as possible. Ni mamenereirie Kagwe na kiria maugite ndaraheana ũhoro wa ma wigimaine na kuhingia mendekithia mao maria marenda mahingirio, makiuga thirikari nĩ ĩronekana kũgarũra mwerekera wao wa gwetha kihonia kia mathina mao na gũtwarithio gĩthiũrũrĩ hatarĩ kihonia kwa ihinda rĩa mĩeri 8 rĩu. The CS has said we are like garbage, we can be bought when we rot, others can be bought from Marikiti and they can be cooked. That's when we die, we can fall between the statistics, and the government can easily go to the Marikiti and buy nurses to replace those of us who will have died. The Council of Governors are the problem. They're the ones who are lying to Kenyans and lying in those high circles that our demands are untenable. But you want us to go to work, you want us to die, you want us to pay for our own treatment? We will not accept that. Mamwe ma mendekithia ma manathi nĩ hamwe na kurihwo ciringi 30,000 cia mogwati maria maumagira riria mari wira-ini, kuriha arigitani aria matamukirite mishara yao kwa ihinda ria mieri 14 kuma kaunti-ini ya Vihiga na Kirinyaga. Manathi aria mandikitwo na kandarathi makorwo makiheo mawira ma gutura maria maregunikaga na kuheo kigina wona mathie ritaya, kuheo indo cia kwigita kumana na murimu wa COVID-19, kuriha family cia manathi 29 aria makuire thutha wa kugumirwo ni king'uki gia COVID-19, udumwe na kuhe manathi 7,000 wira niguo guteithiriria kuhitana na murimu uyu guku bururi-ini. Wona thirikari ya mategera matũ na kũmahingĩria mendekithia maya matigũkorwo na wĩki o tiga gũcoka wĩra na gũtungatĩra mũingĩ harĩ kũheana motungata magacĩru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.